O niguo maundu maratarie Kabiro kaunti-ini ya Murang'a, athuri na atumia makimenereria itua ria gucenjio kwa maternity na gutuo muciĩ wa guthaitira aria mari na mawathe matiganite. Kuringana na aria mahutĩtio nĩ ndeto ĩno, meyakeire maternity na kwĩgũrĩra indo iria ibataranagia thutha wa atumia gukorwo makigieka rĩrĩa maraheo ciana. Sisi tunataka gavana wetu, tulikuchagua kwa hekima, lakini kutuletea hapa walemavu. Sisi kama wamama wadogo tunateseka sana. Tunaenda mpaka Maragwarage, tunazaa Kojiani. Tioru kurũmbũiya aria mari na mawathe, ende nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũmakĩra handũ hangĩ. Sisi hatuna umbaya na walemavu, lakini tuwaomba uanunulie mahali sisi tuwe tunazalia kwa hii. Sisi ni wamama wadogo. Kumana na marakara ma aikari aya nĩ mararegire kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa wadi ũrĩa rekinyĩtie nĩguo kũmahoreria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.